and a soft copy of thutha wa uria wari minister wa wathani wa matura Anne Waiguru gukirirwo ngukumio-ini ya NYS, seneta wa Kwamurwo John Njoroge riu arauga Waiguru arakuithio murigo utari wake. Njoroge augite Waiguru arahurwo kumana na igeria riake ria kugiria uici wa mbeca cia NYS, uici uria arauga waterebagwo ni anene amwe thirikari-ini. Anne Waiguru thutha wa mundu gwitwo Rugut gukorwo atekuruta wira wega thiini wa ruhonge rwa NYS uria warugamirire NYS ndio Rugut ni amweheririe kuu na mutongoria munini wa bururi ni aturirwo muno. Ari mbere ya kamiti ya mathabu ya bunge kiumia githiru, Waiguru ni akuruhanirie muteithiriria wa munini wa President William Ruto Farouk Kibet na ngukumio yo, undu uria Ruto na ateti aria mamukuhiriirie mareganite naguo na ururu munene. She carried millions in bags and sacks like potatoes. And then you want to tell us stories. Oh, you know, this is... Please, give us a break. You must have and give the space to the Deputy President. He does not play in your league. You are not in the same team. Thutha wa mierio iyo, ino niyo yari ndumiriri ya Anne Waiguru nyumba-ini cia mohoro. Nie ndigũcokaniria na munini wa president kana ateti angi mbere ya muingi uria ndekire no kuruta uira wigie ngukumu ya NYS kuringana na uria njui. Mundu o wothe urakaritio ni miario yakwa agerire gutariria kiria oi mbere ya honge cia uthuthuria handu ha guciaria micemanio-ini ya kiuteti. Agithie kurumanira na guku Nyeri kwanza kwagira andu a Central gitio, agathie kurumanira na guku Nyeri kuruma Waiguru akimenyaga wega ararumana ni undu wa andu aria ake magwetetwo na wici uyu wa milioni 791. Kiama kia ODM na kio riu nikionekete kunyita mbaru Waiguru na kumuria athie na mbere kumburia aria othe marakuruhanio na ngukumio ya NYS. In fact, we want to suggest that Madam Anne Waiguru goes a step further and tells us more about the involvement of the office of Mr. William Ruto in the NYS saga, because it appears she knows much more. Uthuthuria no urathie na mbere kuria makiria ya ciringi bilioni 1 cirikanaga ni ciorire ruhonge-ini rwa NYS kugerera marihi matagiriire. Maina wa Wairegi, Inooro TV.